Nĩ mbica ya Moses Mwangi ĩkĩririkania mũciari wake Esther Nduta ciugo cia mũriũ cia mũico rĩrĩa marĩ hamwe atacemanĩtie na mĩkora ĩrĩa yacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake tarĩki 29 mweri mĩhĩtũku na makĩmũtiga na nguraro cia mũtwe thutha wa kũmũtemanga na banga na tũhiũ ũtukũ wa thaa 3 itũũra-inĩ rĩa Kariobangi ya rũgongo mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ arathirio nginya aracindwo arahurũka. Araikarire thikũ 4 aracoka arahurũka, ahurũkire Saturday. Na ndio alikatwa panga 3 pande hapa na hapa. Rĩu nĩ ndĩraigua hinyĩrĩrĩkĩire mũno ngoro yakwa nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana ũyũ tondũ tũtũrĩte tũteithanĩtie nake na rĩu nĩ andiga ndirĩ ũrĩa niĩ ingiuga. Aikari marauga gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere kuoneka itũũra rĩrĩ amu kiumia gũtiraga andũ kuma 5 marahithũkĩrwo nĩ nyanake iria irakorwo ciĩthaĩte na tũhiũ na mabanga. Last week rĩ harĩa thukuru ĩrĩa yetagwo Daniel Koboni Primary School nĩguo mũhaka wa Kariobangi na Korosho nĩ hathecirwo andũ erĩ na kahiũ. Mwanake ũmwe wa kuma Ngomongo athecirwo na kahiũ mũgĩthecwo mwena ũyũ ũngĩ na ndahote gũkua mũndũ ũmwe ngĩokorwo mũtondũ nĩ itaga thakame mũno kũminja thakame na ngĩmũteng'eria thibitarĩ. Twĩna andũ tatatu marekirwo maobareci thaa ici marathekirwo wiki ĩno ĩrahetũkire. Rĩu niĩ ngĩkora ena mbiru nene mũno ya 184. Rĩu ngoretwo niĩ njetereire oro ũguo o ũrĩa gũkũhana tondũ ndirĩ na hinya ũcio wa kũruta mbeca ta icio niĩ ona ndirĩ ndaciona. Turacemania na Tom Mboya Olale no ona thengia wake gũkorwo ihotorete kũruta wĩra arauga ũyũ noguo mwĩhoko wa kuona mbeca cia kũrĩhĩra Stephen Ocheng thibitarĩ mwana wa mũrũ wa nyina wa ũkũrũ wa mĩaka 19 amwe akomete thibitarĩ wa Mama Lucy ena nguraro cia tũhiũ gĩthũri. Yeye alikuwa anatembea tu akienda kupanda gari, anapanda gari pale Kariobangi stage. Sasa alikuwa anaenda tu footing. So akifika hiyo Daniel Komboni hakuwa na hao vijana. Alikuwa na bag, alibeba bag kwa nini yake. Sasa maybe walikuwa na think kama laptop ama nini. Akanyang'anywa hiyo bag. Sasa badala ya kuangalia nyuma hivi ndio kadunga na kichwa. Kiuria kile turoria ni atiriri. Kai guthiaga atia guku ati mundu arathece mundu na kahiu kai bururi uthiaga atia ati no uthece mundu na kahiu umuthece kahiu ka ngoro no kororo giuku kiurura. Ni andu tacio no ndimerire matige mitugo ya guthecangaga andu tondu mwana arĩ ruo muno hindi ĩrĩa urona ati utura na mwana uyu murerete kuma munini nginya agakinya mwana mugima akahota gwĩcarĩria mundu agacoka akamuthecanga akamutemanga na kahiu nginya mwana ucio agathira. OCPD wa Starehe Julius Kirago augĩte nĩ makinyĩirwo nĩ riboti ĩgiĩ nyanake iria iragithia thayũ ikari na mũngũrũrio wa gwethana nao nĩ ũrĩkĩtie kwambĩkwo. No ningĩ tũhotete gũkorwo tũkĩndiru na imwana icio so far nyingĩ ciĩ njera na ngĩmetereire gũthiĩ igoti-inĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũrĩa kuri ũmũthĩ ũyũ tigwo kwarĩ matukũ mahĩtũku ma nahau thutha. Mũingĩ nĩ ũrĩtie ũnyitanĩre na maabitha borithi harĩ kũgacĩrithia thayũ makĩũrio mahũre riboti ĩgiĩ ekwĩrwo ceceni-inĩ ĩno akĩhe arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko icio mũkana mũrũrũ maga kũgarũrĩra. Na matukũ marĩa magũthoithana gũtinda tũkĩmbemberezana ũkanyitwo ũgatwarwo thĩinĩ ũkauma ũgacokererwo harĩa very tough tondũ kũrĩ imwe cia ciana icio thaa ici tũraria nawe matarĩ na ithuĩ makoretwo makuĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo me in the act ya gũkorwo magĩtunya andũ indo ciao kana gũthecana kahiũ. We are very tough on this. Koguo harĩ arĩa marathiĩ na mbere na mĩtugo ya kũiya na gũtheca andũ na kahiũ maũndũ nĩ merĩ atige kana a face the worst. The worst can be death. Kũrarĩkana haha ũguo barabara ya Daniel Komboni gũthiĩ mwena wa Korogosho nĩ hamwe haha harĩa hehereirie na ciĩko ici cia andũ gũthecangwo na tũhiũ. Aikari makiuga kĩhonia kĩa maya mothe no mongereirwo maabitha borithi amu maya marahanĩka hena tawa wa kũmũrĩka ũtukũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kariobangi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui.